Yunivasĩtĩ-inĩ ya Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo mambura ma bũrũri ma gũkũngũĩra mũthenya wa andũ ethĩ thĩinĩ wa thĩ matabanĩirio makĩhumbwo riri nĩ President William Ruto na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ President akĩoya mweke kũhinyĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari yake gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kweheria gĩtango kĩa wagi wa mawĩra. The single most decisive force that will shape Kenya's destiny is not oil, is not gold, or any other natural resource. It is the young people. Nĩ ahũrĩire ndebe tabarĩra iria thirikari yake yambĩrĩirie cia kũguna andũ ethĩ na mawĩra ta waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na mũbango wa mawĩra na nja ya bũrũri kana kazi majuu. Na katika mpango wako wa kitaifa umeweza kuweka fursa nyingi ambazo zinawalenga vijana wetu, tukielewa kwamba masuala mengi ya vijana sio mapya, yamekuweko hapo awali. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high demand markets. President no ahinyĩrĩirie itanya rĩa thirikari gwĩkĩrĩra kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa mawĩra ma moko nĩguo mahote gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra. Technical and vocational education and training is a central pillar of our economic transformation. TVET graduates are three times more likely than their peers without technical training to start a micro or small enterprise within 2 years of graduation. This is why we are aligning TVET curriculum with industry needs and modernizing equipment and expanding public-private partnership for apprenticeship and job placement. Igongona-inĩ rĩrĩ President nĩarutĩte ceki cia mũigana wa mirioni 163 iria ũteithio kũrĩ andũ ethĩ 816 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ mawĩra na nja, na hamwe na ũguo arugũria mũtambo wa Kuna Form wa gũteithia ayuthi kũmenya mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.